Mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi nĩkuo kĩroko kĩa mũthenya wa kerĩ ambunge makĩria ma 40 kuma ituri itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ magĩtongorio nĩ mũhiũria wa mũcarica mwena-inĩ wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Silvanus Osoro magomanĩte kũiguithia gavana wa kaunti ya Mũrang'a Irungu Kangata atĩ bũrũri nĩ ũrabatara ũgĩ na ũtungata wake gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa president. Congratulated him for the job well done in his area. We've also challenged him to, if there is a route to extend his wisdom across the country, whichever channel he may use, we don't mind. That is why we had this team meeting. Ambunge aya manyitĩrĩire atĩ rũgano rwa Kangata nĩ rwĩkũranĩire kuma rĩrĩa arĩ kanjũra akĩambatĩra nginya gĩturwa-inĩ kĩa gavana wa kaunti ya Mũrang'a ahĩtũkĩire ũrũgamĩrĩri wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ na ũtungata wake ta seneta wa kaunti ĩno. No kĩrĩa kĩgucĩrĩirie ambunge aya na njĩra nene maroiga atĩ nĩ wĩra wa mĩaka ĩrĩ arĩ ta gavana wa Mũrang'a. Because it looks so easy. Like, how is it possible for one to become a councillor, then becomes a member of parliament, then becomes a senator, then governor? So we and do very, very well, because so far in terms of the ranking, in terms of performance, he stands out. He's among the top 10 governors we have in this country, actually top 5. So this is not really a rare meeting. We usually hold such meetings quite often, but this time round it coincided with the imaginations of what is happening in the ground. But this is a diverse group. As you can see, it's actually the face of Kenya. Members of parliament from all over, from coast, we have such group that discuss matters that pertain to the development and growth of this country and even politics. Ndagĩtarĩ ũyũ wa watho anyitĩrĩire atĩ kahinda-inĩ gaka kĩo gĩake gĩothe kĩrongoreirio harĩ gũtungatĩra aikari a Mũrang'a. Gatagatĩ ga tabarĩra nyingĩ iria aratindĩkĩrĩria thirikari-inĩ yake iria cihĩmbĩirio na njĩra nene nĩ kwarahũra ikĩro cia natharĩ cia Mũrang'a, mũbango wa gũcokia riri wa ũrĩmi wa iria na ũheani wa mbegũ kũrĩ arĩmi. When I was in the National Assembly, I created permanent friends. So I just came to see my friends. That's all. Thank you. Thank you very much. Kũratuĩka atĩ ũtaarani ũrĩa president akoretwo akĩamũkĩra nĩ atĩ rĩrĩ dalili ciothe cironania atĩ Rigathĩ wa Gachagua aya kũinũka, mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũihũria gĩturwa gĩkĩ agĩrĩire gũkorwo arĩ mũhoreri ũtĩkĩte nĩ bũrũri handũ wa rũma, na rekondi yake ũthii wa na mbere nĩ ĩreyarĩrĩria, na ambunge 40 maroiga atĩ maũndũ maya mothe me thĩinĩ wa ndagĩtarĩ Irungu Kangata. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.